Mĩhang'o ĩno yanjĩrĩirie wega mathaa-inĩ ma thaa 2:30 cia rũcinĩ, aikaria Naikuru arĩa meyumĩririe makiuga ciũria imwe ciuma maratathi-inĩ maya itiuma na ũtheri, magĩkĩrĩra nganja mĩhang'o ĩno ya kũhagũra mũnini wa president. Kũraire maratathi makĩiyũrio ũtukũ na andũ maraheagwo ciringi 500 nĩgetha maiyũrie fomu ici tũraiyũrio mũthĩ. Koguo tũrehetwo gũkũ tũhũ nĩ wĩra wa tũhũ tũrarutithio. Already the decision is made. Agĩkorwo Gachagua nĩ gũthiĩ arathi, tũĩ wega atĩ othe nĩ gũthiĩ magũthiĩ nĩ tondũ yo ti thirikari ĩrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩcokire gũtũngio mbũkĩrĩra na ngucanio ciatũmũka nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya ASK mũciĩ-inĩ wa Naikuru, mũingĩ na atongoria makiuga ĩno yuma njama ya gũthũkia mĩhang'o ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ twamona. Ĩno nĩ hujuma, ĩno nĩ ta coup of the highest degree. Na ona Tuesday nĩ tũgathiĩ nake bunge ya Nairobi nĩguo tuone kĩhoto gĩake nĩ gĩakinyanĩra. Ngari ĩno twamũnengerire rĩ, o ũguo ĩng'ima rĩ, mũtehe mũciĩ inyue rĩ, we ndereba kwanja we ũmĩrehe nĩgetha rĩrĩ mũtũtigĩre ngari itũ haha mũinũke twethe ndereba ũngĩ na tani ũngĩ. Rĩu tũrauga atĩrĩ kuva ndereba kuva makanga. Rĩu mũingĩ ũyũ ugĩte no nginyagia mĩhang'o ĩno ĩcokerwo icigo-inĩ cia ũmbunge nĩguo kũhe kanya nginyagia akũrũ ta ũrĩa igoti rĩa Kĩrũgũya rĩcokire gwathana. Niĩ ndathurĩire Gachagua Njoro handũ hetagwo Ndege Primary. Na hau nĩho ngũragie nĩ ingĩreheirwo iratathi rĩrĩ tondũ wa mama ũrĩa wĩ kũrĩa Mau ũrĩa ũngĩ wĩ Moro agũkinyĩrwo atĩa nĩ fomu ĩno. Public participation ĩkwagĩrĩirwo gwĩkwo across all the constituencies, not county level. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.